Maundu megutarie tao barabara-inĩ nene ya Thika. Matereba magikora gĩterenge-inĩ kĩa watho na amwe ta aya magĩikio moko thakame ĩrĩ mĩromo thutha wa kũnyitĩkana magĩtwarithia ngari na ithimi cia igũrũ makĩria ya iria ibatie. Onao athii arĩa megũkĩrĩtio matinethema guoko kũraihu kwa watho. Huyu ni bibi yake. Alafu wewe? Mimi ni baba yake. Wewe ni baba yake. Maafitha NTSA makiuga nĩ hĩndĩ birigiceni yao kũnyita thing'a gũtigĩrĩra mambura maya ma thigũkũ nĩ marĩkĩrĩra gũtarĩ na mĩtino ya barabara. As NTSA, we have launched Operation Fika Salama. This is an operation which will extend beyond December. As you are aware, December last year we lost 289 lives on our roads. December 2015 we had 307. We have partnered with the police to ensure that we cover the high-risk roads and stretches to ensure we reduce that number to a half. No na gũkire ũguo matereba arĩa makunyeirwo nĩ aruna ao cigi birigiceni ĩno maitĩkire gũcukithia athii arĩa matigirwo mabarabara-inĩ magĩcũrania mekũrora nakũ. Nimetoka Nairobi naenda Meru na nimeshikwa nilikuwa ni excess kwa gari, lakini nimesoma mambo mingi sana kuhusu hiyo, kwamba Wakenya tukue watu wa kufuatilia sheria, kwamba usipende kukaa excess kwa gari. Ukipata gari imejaa unangojea ingine next. Nimesamehewa, lakini nimeambiwa next time nikishikwa itakuwa ngori. So na advice wa Kenya wenzangu, usikubali. Gari cia ũkui cia Kenya mpya igĩkĩrĩrwo mũkana kwa ihinda rĩtoĩkaine o nginyagia rĩrĩa makahingia mawatho mothe ma barabara. Kenya mpya is one of the SACCO that has been suspended by the authority. We have shared with the police. We have also informed them on the suspension for them to address the issue that has been highlighted, and through that continuous engagement, then the matter will be looked into. We have got the NTSA applications. Download the application. Before you board any PSV, check whether that vehicle is licensed for that route. The action on PSV, when we intercept a PSV, that journey ends there. We will take actions against the driver by charging the driver. Also action against the SACCO in line with the PSV regulations. And those passengers will have to be returned back from the source. Kũringana na maafitha NTSA, birigiceni ĩno ĩrongoreirie kũgacĩrithia mĩtugo ona mawatho ma barabara itemi-inĩ rĩa kũhukia mĩtino ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.